mwali itimote oe acha ni mwali ndo mwali na saimo na kata na beti wa masharia na mego kuna mwana saimo ni alikinya haito na hake na unadamu anaigwa kialia bamenye ndebe ura ni insight tali mono obo gwalia hanini no negopa ukinya mashaka ya mafamily yakwa kuri family ya Muhiko hasigo sherio uigai amena nfafo wao nona na gajeri ni mamwanyu mwaki na kina banse na ukamuga akakufonera gwake muone thina muthiko iguka gwe JJ. The statement is right. I wish to confirm that. Aya meha haneme guthi kwandika kila mekwenda na bi mwandike hiyo kazi yenu go and waste your time sina shughuli na nyinyi no ugo moiga yauga amesema ukweli atenekora siamechi todo kinyandage kaya mwisho mara rutaka wera na Muhiko na ni arahura ni rari hagira Muhiko ndega mathiri tiriti tu wiki egere emwe na ikuru mobatha makahuruke no aya maruki haha matio ugo todo tikikihota kinya toge tikioro tukarekodi egeza mabende tukimeyaga kale tubugumaga egugu yora murenda umetusumbua ya kutosha muturumithanetie ura mukwenda kiu muri yana hauti muri no mukagetha ciana cianyu ikarumo bare ya muthogothaga na mandiko manyu ndu makahitania for nothing no igacoka kwanyu msi hamna bahati na mimi nimenena hivyo kama nabii hiyo kitawaramba Olidania ya totu, olidania imeshie. Dageke mwe iga ya hauga. Ucio mutumia wakwa tutirega ine. Dageke mwe na thira mutati na ngeti. Namo kauga oria muiga ya terega jeri. Nonsense. Dagage ta kumwe na tondo bara to kwanyu. Gaka nikega. Moiga ya hana mwanya by the way. Aidita roga mai. Moinita ne roga me. Hali hemo ini ona dimolika wako ni mukoro wako gweto kinywa thimu hena joeli hali githaika hena arukira athuri na andu ane tujukaga andu akithigo gwa muiga yoyo na mira kwaja ni omani kinemia tekatia na ona thaici ndimo bishofu na majitaga katia na tugatheka na iko mugeia kiuga ati ndaugia kuria arathi gwaka ni kuraihu ati nyingi akaruda ya matari na hinya ruda ya wale mafu. We are brothers. We can speak anything on a lighter note. We are brothers. We joke. Kama wanabunge, kama wanasiasa. Na wanaambia shirika mheshimiwa Maina Jeka kiko horo mauti Kenya. Ni wale then vice president, deputy president. Na ni wale wathuri. Na joka haha mego kubatana na maikare haya. Magethekaga no aya ni omego dikwandika Maina Jeka na holi thirikari. Ni omego dikwandika Maina Jeka ni adamaini agacagua. Na ugo taneka bibi hinduso utamanda pila serikali. Tatera ile mukuona. Ai maro kete wodo metie babia na raha ogu. Kwa mtu malaika moshaneneko. Nani kwa mwera nama niende media yako ama media owner. Niende mwene media real mainstream tika chishangisha online. They have a Kenya Communication Authority. Dariha kedo getako signet. Dira license ya wewe shote haja thirikari. Na kwa gutakiru mano tondu ni tuli hita thogora. Thirikari ko bataro nayo maji ko license. Nageno maturu kwa kumarutia. Tote makoto madwara magotine na linda modeya. Dei mwade kete said. Mo hakeke ko ogwo. My lawyers will be with you. Sita hasa edena. Dia mwe tena mwe taga Mwaki TV, akakwenda TV, Igata TV, Yoka TV. Dia mwe tena mwe talk about me, I'll fetch you in court of law. I'll fetch you in court of law. Na mtajua. Kilienda uga anajugile.
na news sisi kwa sisi na ile kwa professional ori oyo no yo gushuka kona kyomorie woni wake. That is what we call news. Ori muto holi na ndiye to manania toho muto gukire bisi toho ainia ya mali ya gadu aya na nitota muri muheba mukora gatskiza story cianyu aya ni o customer cianyu oshoke hakwa gikovera ara makwendete ori akwaya yabi kometa ishoka kurine mahota kakwitana oguo yabi kometa nyamoneleko ikugo ndo kana neke no nie kuganie hakwa don't dare me. I'm a media owner na mimi si mtoto nibitete polisi ya kiama nekereti na kamera gwena na tena moto mwega na tena mubisho mwamure na tena moto mwega digote keja sana 19 cha to delete ona kola to tale to akinya maje ko hakane kwa makihitira na Arata kwa tene dilo kana mtumia kwa de mwandike mamile moraru de mwandike na nenda peka cia guka wasena cia Muhiko de mwandike but I dare you again. So whatever I've been saying here, we love each other. Karango tunakufurahia wewe unaruta na mono bia ilia wahayo ni ando teithia ando nacio the way you manage them. I'm happy for that. Ona icio cia no mothe ugaga wega bia ti ciaku platform niyo yaku tigera ati ciarikia wira na Ngai egũtũmotũre ũtĩkĩte nĩ ũguo manĩtaga nginya ciarwaru na ciara mena hinya. God bless you Karango. Appreciate this guy. Wewe mwaka Karango nĩ hota kũrumana na brown line nĩ ũkũikara na wewe class sister hinya tondũ ũthomithia na kaboka kwa mũcio ni coach nĩgetha by December na nĩnyatie kũrumana nao proper. Wewe ũgeragia wewe nĩgeраga wa mwaco ndio na mũigainya hotaga na nĩ akiragĩrĩria tondũ ndagĩkemwo ũguo tu mamwĩre na hĩndĩ ĩyo nĩ kwa njeri ũmire kĩroko maũndũ mangĩtwaragia mũtheke na mũkene no rĩu ngũgwetereire basi ndekĩrĩgĩte kwa njeri ĩyo ya njeri ngomeno Odoroke makiamoro na kurone kutwara ukarugereke na ukirede kakirwa kene de moru TV ya Karango. Who is Karango TV? Karango live okaha na kamera leo ukaugwa Karango TV to mwe live na nituone tamashiro manyu kole okatu haisa iguru panda tu hapa juu deda ona ya moya na gomoe Atu mtukomo imea matoina nijagatia mwisho ona omono ona bara ikamora ikwa toraroa izwe acha ni haya ona mwewe gatu muone na weheria wataro wa matha wataro ni muini mwega ntu aha gucio ni gitu oya aya nio macabakia mundu ndetuire muigwaga cia mundu nginyana mapostaga ainia itumenjaga thiurukia haha no agacumu akorwo thiu Moi higa thutha kamera ingĩ mũtwanĩkage cumbi hawa na monio no metie gũkũ nobody invited them koko gũgwĩtĩtwo media ya Karango nĩ official koguo no mũhorie mwambowekane niĩ niona ndiretha popularity ndagĩire rĩtwa gũtarĩ video nĩ mũtige KBC na yarĩ view kĩa ikwanja no warĩkia ũnjĩre nĩwehete time warĩkia Urekera yona yone voshaini na voshia hujia. Watu wajue. Na voshia mechi hive the behind podimo. Tuko pole tu. Tuko Karango live. Na ndra memerekia. Oya JJ. Ndra murehavo. Yiko magawata waraka ya rumane. Yiko mayato mile lumu wiki ngima. For nothing, ile ilikui. Wate pale hapa sukusha.
Mheshimiwa Maina jengawe hore ugure mwiki watutekageria turwe tondu nawe no uyu kiri murunyi kiauga ni rogotagwo waja koya goka uguo ni uwi bara we warikia gucokia haria nao makuoe menda lakini mashukuru sana Karango TV for being genuine and doing what is necessary. Bishop there itanava makiugo ne kwenda gukinyia mashaka ya ma Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua itanoka hakurugama hindi andu azimio mama na mainauga Mheshimiwa mainauga andu a Kenya Kwanza ona inywe Mheshimiwa Gachagua ne akorwo twariria hana twina muigai na uga igoro ya Kenya mukarakara gwa twone family we ndari kuo na nikiata na hota guka no ni mwena wa kwa yunyere niwe mwathurire kandide mwena Ruto na ni aruta ciriki magana meri mwana ucio athome Benjamin ciaitirio muigai ne Deputy President of the Republic of Kenya ciongererwo hau hekara gogo menya kwina meri magacegwa mena muigai nigetha ndagakire ndanirira tondu twaneo turi nawe na twatumwo tukinye macaka ya turi nawe koguo icio ni muigai nerime hekwandikwo JJ tears Muigai in pieces by telling him not to eat money. Taka. Mubiri, by the way, ndio la kweka hoera igai ate fio le kohota kuhujia ndo ya meha hoera itu neema ma tabuki moko muterekea pokea neema ugai tu heo dai hena dai hoera itu ne kwa kuigua hena dayo muti hoera bio hena dayo keoji kurukire ona nywe ndio yitirai no ndo bakinya ngokirete Asha na nikihititha ni Arata ni andu itoi Maria kana matikari Jukua no bile timana ya gospel Leda dasi moka mainero haha ni hau mamodo afagi na ni hau bishafu ari leo kika kuhujia tora hau mainia dasi na afagi ona toke okatira ile bishafu mwa baira momenya hwai ne tora rusira bishafu monene Kenya Aria maberiye kuhujia Pentecostal churches in Africa, Father of Africa, Bishop Jokayo. Arakomia hwai. Oh, we do my bishop, we are mourning a father for our Africa, not father of Kenya, father of Africa of faith. Now bishop mwe, edi kwa ndani ya tutoro mwe tu manao. Togo kajira ine, aje ya telele mama pio twadiko dika Muhiko. Gani me kuita mura Muhiko na Bishop Jokayo emochare auga tiriri dena monana ne wandwa Aria mahulagera karaiko no wena kondeka gusie wengiego ate no wena ko wanja koya no wena ko JJ kwa family ndio mkwana JJ Kwendo's fag. Leo Mheshimiwa Jakaya mahana mwana leo dawa auga yiyo mwili wake na leo microphone ile mwanayo leo day nayo tondo toroguo igwa tore yiyo greke kombake mwa igwa Mundu muru no thya ruriri auga mundu mugikuyu moragwo guciara go 50 na auga Kenya hatari mugikuyu gutiri Kenya mutikihora muthuri ucio abangio wewe ndio nyana fakio ni Syria yedi nauga mwenyewe sione yake na ila mukwenda appreciate Mheshimiwa Jakaya tena kwa kuja Nyeri. Tumefurahia, tuna discuss tu kama bagi iko sawa. We are still in the discussion. Na wengi wanasema wamekubali ni malega. No.
In the book of Ecclesiastes chapter 7 verse number 14. Kwa ya shikoni ni mnakohera di mugwaja iko minainya. Mwari iko minainya. Maduko maiga muthenya uria ugaceire ri. Na mureke huje munokeraga muno toyo kumutiga ija kometana aini me haha na nigoda gukoro kimariria muno. Muthenya uria ugaceire ri. Iyoro ni gikeno. Iyoro ni gikeno. Tango nyite kwa mbisha muthenya wa nyarwa. Iyo ni point number 1. Muthenya uria ugaceire riria gwikwega. Riria wina pia. Riria hatari handora gutura kana kwa muraya. Riria wina kamoto na muhuko. Riria ciari me muoyo. Riria gwithayo mutumia muoyo, muthuria muoyo, ciana i muoyo. Riria gwithayo ri iyoro ni gikeno. Ona guo muthenya uria mutino wa mutino ri. Ona muthenya wa mutino, muthenya wa oru ri. Gicirie. Igwa wecirie. Oguo ni maundu meri. Muthenya wa gikeno ria gwikwega. Tucokanĩrie please. Ithuĩ tũhunjaga please to fellowship church. Kanitha waranagĩria. You answer me. Twaranĩrie. Atĩ mũthenya ũrĩa gwĩ thayũ rĩ. Ũcio ũngĩkena. Naguo ũrĩa gwĩ kũũru rĩ. No ũkamũria wega wĩcirie. Mũthenya wa ũru wĩcirie. Na kwa sababu ya mheshimiwa Eugene na mheshimiwa Wajakoya, naomba niwasomee kwa Kiswahili. Tuko katika kitabu cha Mhubiri 7 na mstari wa 14. Biblia inasema siku ya kufanikiwa ufurahi na siku ya mabaya ufikiri. Mungu amefanya hiyo moja kwenda sababa na hiyo ya pili ili wanadamu wasipate kulijua neno lolote litakalofuata baada yake. Kwa Kiswahili inamaanisha siku iliyo ya manufaa. Siku ulioamka ukawa sawa, hauna kesi, hauna magonjwa, hauna mrogi amekuroga, watoto wako shule, hautafungiwa nyumba, hautachukua vitu vyako juu ya loan. Huo wakati mzuri wa kufanikiwa, furahi. Na ikija siku ambayo ni mbaya, siku ya huzuni, siku ya magonjwa, siku ya kufiwa, siku ya ujane, siku ambayo ina mambo ambayo huwezi kuyadhibiti, siku ambayo kuna maneno huwezi kuyasitiri, hiyo siku Biblia imesema fikiri. Hodha haki. Lilia gwikwega kena. Kakonya ni wajibwa. Sabiyoko. Wawire muthenya omwe. Mwetu. Muthenya uyu ukicamia inoguo makihitania Ngai. Ngai agikacamia kiundu kiu. Samia kikore muno karuki muno muthenya wa oru wecirie. Na wa gikeno kena. Ona noguo kwirahunjia muthenya woka wa gukena kena. Naguo wa oru wecirie. Na ningĩ nyongerere Acts atomo 12 verse 6. Atomo 12 muhari ithathatũ. Ati ũtukũ ũcio rĩ. Ndĩrenda bishopu akinye hau. Petro agĩkorwo-inĩ na nĩ harĩ thigari mwana wake wa ũrĩa na wa ũmotho arĩa mamũrangĩrĩte ndakore. Thoma rĩu. Na rĩrĩa Herode atigairie hanini amũrute. Ũtukũ ũcio rĩ. Petro agĩkorwo akomete gatagatĩ ga thigari erĩ. Thikĩrĩria. Petro agĩkorwo gatagatĩ ga thigari igĩrĩ. Ohetwo na mĩnyororo. No etoro. Nĩ mũrakĩra nĩ thigari no nĩ etoro. Tondũ rĩrĩ, rĩrĩa kuoma rĩ, koma. Kũngiuma biũ. Koma wĩ igĩrĩ. Kanitha ũngĩthiga bishopu kure, koma. Ũingĩ ũngĩcoka nĩ kagoria. Kwa kila kwa ihinda, ona mũndũ mwage mũini, mwage mũhunjia, mũigua mũndũ athiĩkũ, rĩmwe nĩ tũkomaga. Tondũ wakora, thigari mwena ũyũ na ũyũ, nawe muohe na mĩnyororo. Thĩna ũrĩa wothe ũtangĩhota kũruta thĩinĩ waguo ndũgakũgie, koma. Lala. Rĩrĩa maũndũ mahinga matatũ mũigai wa Njoroge. Ũndũ wa mbere, rĩrĩa gwĩ kwega, kena. Rĩrĩa gwĩ kũũru, wecirie. Eso nĩcio ciugo ithatũ. Rĩrĩa gwĩ kwega gwa gũkenwo kena. Hĩndĩ ya gwĩciria wecirie. Rĩu thĩna witũ nĩ ũyũ. Airia aitũ na Gĩkũyũ gitũ.
rĩrĩa gwĩkwega nĩrĩo twĩciragia, rĩrĩa gwĩkwega nĩrĩo ithuĩ twĩciragia, rĩrĩa gwĩkũũru nĩrĩo tũkenaga. Nĩkĩo ũrona andũ ta aya magĩkenera ũũru, tondũ makenaga rĩrĩa gwĩkũũru. Rĩrĩa gwĩkũũru ndũrerwo ũkene, ũrerwo wĩci. Na rĩrĩa gwĩkũũru rĩrĩa gwĩkwega ke, rĩrĩa gwĩkũũru na gwathũka. Wakendete kũhunjia ndũra mũndũ ũcio mũrigainie nyitĩte guoko ũguo, ũmũndũ arĩ ũhana rĩrĩa gwĩkwega kena. Thiĩ na mbere rĩrĩa gwĩkũũru na kuoma. Ikiwa hashtag mambo ni ngapi? Mambo ni matatu. Rĩrĩa gwĩkũũru na ndio ũrarĩndũra kĩndũ mũhuko, wĩna kĩhoto gĩa gwĩciria. Rĩrĩa wĩthĩ, rĩrĩa wĩ under attack, you have all the rights to think. No gũtirĩ kĩhoto kambũni mainanama gũkorwo na stress na wĩna mbia, gũkorwo na stress na wĩna mbeca. Tondũ mũgĩkũyũ ndacenjagia mũrĩre ona arathimũ. Hau no ni mũmakagĩria mũgĩkũyũ. Kotona nginya gĩtonga kĩrĩa kĩro mũkawa waga ũkauga mwĩna marigu. Njohĩhĩrie meri na mũndũ ena mbia. Nĩtahĩhĩria o ũrĩa arĩaga atarĩ ndatwarithio na ihinda. Rĩu gũtirĩ ũkĩkĩrĩte tondũ he kahinda ndĩrana mbia. Hĩndĩ ĩyo kwĩna mbia-rĩ gũra nguo. Tondũ rĩrĩa ũka harĩ nguo iria wagũrĩte wĩna mbia-rĩ, waciĩkĩra andũ matikamenya ndũrĩ na mbia, mageciragia ũrĩ onacio. Tondũ wagũrĩte nguo rĩrĩa warĩ na mbia. Koguo rĩrĩa wĩna mbia hũthĩra wega. Nĩ ũndũ mũno gũkora haha mũndũ nĩ mũrathime Bishop Ngure na still woko na kagoti karata gakua mũthanga ũguo. He maũndũ mangĩ tũtarĩkaga bado wĩ mũhunjia ũkĩhaicaga kũintroduce ta mũhunjia tũkara wĩkĩrĩte atĩa nĩgetha tũtiagĩconoke. Nĩ ũndũ mũno atĩ wendo wĩ Jordan wa Ngui rĩtwa rĩauma Meru rĩgakinya gwa Kalenjin na Jordan ndani tũngĩthondeka njuĩrĩ. No tũhĩngĩcane mũno Jordan ingĩtembera nawe ũguo. No rĩrĩa waumĩra haha tukana ũraina ũragĩithagia handũ ha-aini nginya kĩumĩrĩre giki nĩ kĩroria mũndũ mũrathime. Tageria gũikara ta ũrĩa ũhana na wakorwo mũrathime mũndũ ndũkeyonanie. Paulo erire andũ a Korinitho geragiai kwĩyonania nĩ mũrathimĩtwo nĩ Ngai. Geragia kuonania. Waheo ngari nĩ Ngai geria kuonania wĩnayo. Hakĩrĩ andũ manyaranĩte mũno hĩndĩ ĩmwe biũ kanitha-inĩ makanyarara biũ. Jamila hivyo kana walikane. My brother here, we have come a long way with the light Jamila. Na bodo wako hitite ni Namila Ngai aromuthura. Batoso mandigane irie makĩrega kũndeithia enemo. No thutha wa mwaka Ngai agĩũka. Kanitha ina mĩaka mĩeri kenda tũtarĩhĩte na mweri 15. Ngai akiumĩrĩra mũigai na njĩra ya kĩero. Agereire kĩero-inĩ. Mũigai akĩrĩ togwa kĩuga wona kĩero kĩahenia wĩhogore mwena ũngĩ wone mathiko rũgoke hiti. Mũigai mũhoti wake wa mbere agĩũka naguo kanitha akĩnjũria pastor ũkwenda njĩke atĩa. Ngĩmwĩra twĩna thiirĩ wa nyũmba ĩno akĩrĩha mĩeri 6 ngiri 15. Hĩndĩ gwĩkwega tena gwathũka wĩcirie ngĩikaranga ĩno nĩ gũthire mĩnyamaro. Hĩndĩ nĩ gwĩciria gũtheri hĩndĩ ya thĩna wĩcirie tu mũndũ mũgirĩte ona gũthiĩ ũkĩyaragĩria ũtarĩ mbia nĩ sawa wĩyaragĩria tu ona korwo ngĩruga ciana cia mũka wa mũrũguo hatirĩ thĩna. Mũndũ ũtarĩ na mbeca mũndũ ena thĩna hana ta tarĩ sawa na no mũndũ ndahanaga no arenda kinya na moko gwĩka ũguo nĩ kuga nĩ ciathiĩ ciothe na kuga nĩ sawa. Wona mũtumia eka ũguo nĩ kuga itha waya na itha waya nĩ kinya kiugo nginya ngũkũ cikũu nginya ngui itha waya. Oimaga nginya ng'ombe itha waya nĩ egũka itha waya reke ngwĩre na nĩ sawa hĩndĩ ũkũhana ũguo. Ngai akĩndeithia ngĩgũra ngari. Mũthenya ũmwe Bishop Mũkua ngĩmenya andũ arĩa manyaririe me handũ. Ngĩthiĩ ngĩkora makanika wetagwo Kĩbũca wĩra kũhurũka. Ngĩmwĩra ngĩkĩrĩra kanyamũ karĩa ngari yekĩrwo ona wahoria ndĩhoraga hĩndĩ ĩyo nĩ ikarangaga ĩrĩhoria rĩta getagwo targo timer. Ngĩkĩrĩrwo kĩga kĩu ngari-inĩ ngĩohererwo kega kau ngari-inĩ
Sagana na kekure Gitahi mahali amani. Gerehe gari hovuri. Dana na voice kwa duki mwa meti hau. Tokiruma tugetia kiruma. Imodo yene duma nyari na makiginya. Wewe. Watiga gari kiruma. Kiba it's nothing. It's nothing. It's nothing to care. It's nothing. Malika daika ijo. Nimemwambia daika ijaza tu. Makiroro kumakiwa hoja bulumi. Makira na ishi ni shada voice. Pero ni ngoma. Nani dada komo yako na netitikirikita ni gai. Adona mana kunyara ndio kana thimo moni ole muradime. Alikojera gatumia yako ajuo. Asha kile ni shule ya kudhikia. Kegota hano ikara kwa kwa. Ni kwa tani na wadada mali ni mkubwa kwa kanya okumi. Yako ndio ni juku kwa ikara kama mtogo. Basi wakati eli boy na raikia. Kwenda hapo. Kana kwa dejuili. Na kwa dejuili. Hai. Otherwise I'm there. No matter what you cry, it's nothing. No matter what you cry, it's my weakness. Now I come to your camera and you show Hannah and Hano go with you. Now I don't say in a whole